Nyarigi Sunday murarutirwo atana ruranjira kiria Sunday school. Niona ginya ni driver kanitheo. Ikangukuria kiuria kigie mwathani ukanja ni kuma nyumba ya ithe witu. Tete avafali. Ndoiga ithe itu turi ithuothe. Urenda kuma kanitha niki? Ndakoria kuna mwalimu mwero wa Sunday school ule twatikira ati Jemu yule mse. Indi kimui na igwa rutanaga wega. Urara turutire nigo twitithania tondu turaya kwambiriria bara Sunday school ngima. Kada taroigire? Ni ndadi ona ndona ta kwigutwira tutharie data twathie gwikirana ndudio. Niki Jemu yule mse arekire? Nigo ndakora akihunjia ri. Kamuhunjagirio? Tondu tuthia kanitha gwika atia? No nduthathiaga. Ndigukiambiriria. Riu akihunja araiga atiriri ati kurikana na maandiko maroiga ati wagiru ni wahurwo ruhi ruru unene ruru ngiona ruo ndiraima njani. Niki? Furete muno ni kurakara ungigutha ni mundu ata umune ruhi ruru tondu wi mwana. Wagiru ni gwika atia? Riu aratumana ningi ndiragirwo ndiracokio kanitha thiini. Ahunjagĩtie guo ati mundu angigwitia cati mũno nginya igoti na mũbuto ndoya guoko igũrũ. Ndamĩra atĩrĩrĩ oke ahĩtia nini angũthonora ngũmwĩka. Aya Kĩu ti kĩhunjio kĩega ona hanini ndadi nĩma. Hakĩrĩ maandĩko maigĩte ũguo? No rĩu maandĩko hĩndĩ ĩyo nĩ tene rĩu nĩ rĩu. Rĩu no thiĩ bara tĩteme na mũndũ ta mũrata wakwa kana mũndũ rĩngĩ itoya atĩ ahũre rũĩ ndĩmũne rũu rũngĩ. Narua hũre? Nderie Jemu yule mse atĩrĩrĩ atige kũhunjia ũguo kana tũre kanitha ithuothe. Nona nĩ nyumĩte already. Kanitha? Ndoige ndigũcoka kũu. Agũ nĩ kũhunjia atĩa? Wendo na thayũ na gũtiganĩrĩria no ti ũhoro wa kũhũra na aya haha. Araya hakuhĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ oka oya irio ciaku ũmũcarĩrie ingĩ ũmũne. Kĩu nĩ kĩhunjio arerekeire. Atanakiuga ũguo? Nĩ mũndũ ambagia na ũndũ ũmwe agathiĩ ũrĩa ũngĩ kwerekera nĩguo ndĩroiga. Okay, no ndũgakicenjie kanitha kana ũre. No nake acenjie mahunjio make.